Oretio matafanie mihango ya kumatha kura na thayo riri gukoretwo na mutugo wa guthukaneria ifandiko cia kambeini na kurihana nigo micemanio yene itharario IBC uritie tacukiri makinya makiwatho andu aria mekunyitikana na mitugo teo. Charles Gikuga Kariukino eno ripoti no Igokorwo ire thiko 69 cia uteti muhiu o muhuraniri wa gite akihungura matura na kuha muingi gukamuthura ithurano-ini iria igatabanio tariki 9 mweri wa kanana. Gavana wa Kiambu Ndagitari James Inooro uria urahuranira giturwa kiria athukiirwo thutha wa kuhagurwo gwa Ferdinand Thaa Ithatũ oritie ateti matabanie kambeini ici na thayo na uhoreru, murugamo uria unyititwo mbaru ni ateti a kaunti ya Nyandarua. Tugora kuria andu aitu tureke tukorwo twina kampeini ya thayo, reke andu aitu mahote kwirwo uria ukwenda kumekera na makuria ciuria nigetha mahote make decision yoria meguthura andu aria makahota gutwara Kiambu itu na bururi witu na mbere. Ni turahoya andu aitu makorwo na ukiraniria na kurekanira na kuhunjia thayo thiini wa bururi uyu witu. Igwe kiria turahoya ni siasa cia thayo na wendi wa Wanjiku mweri 9 wa kanana niguo gekika na ni tukagia na president uria turenda. Reke andu maheane gitio na turute siasa cia thayo na tuheo nginya protection iria yagiriire. Turenda thayo. Wakorwo ni ufiu ni wendetwo uka umaririe no maririe na thayo, wamaririe na thayo ni magukuigua na akorwo marenda gukuhe kura ni magukuhe no ndukamaringiririe. Atongoria aya meraniire ati no nginyagia commission ya ithurano na mihaka ihanyukanie na aria makoretwo na mutugo wa guthukangia ifandiko cia ang'ethaniri ao, undu uria wonekanite Nyandarua, Kiambu na Kirinyaga. Tukona andu ringi magithukia billboards, taruhe billboard ya kwera tarurirwo rari, ukona posters nira thukio no kungikinya ati utuko we tondu ndurenda guthie muthenya ugoka utuko ukaruta poster cia mundu uri ungi nigetha wikire ciaku. Wakorwo wina utherire ndumire muthenya wikire poster icio muthenya na ono ngithii urute bica cia deputy president. Bica cia deputy president cigoro-ini ya andaragwo gutiri hingo ono ngithii ku ugacagurwo ni Chimba nioke ekire bica iria ciao cia Azimio tutire na thina nacio ithuĩ tuoka tutikunura cio tugwikira haria ciagiriire no matige guthie makiheanathia andu gatagati-ini ka urugari uyu gavana wa Nyandarua Francis Kimemia ni amurite Isaac Maina ta mutirithia wake mweru kihitahitano-ini kia gutetera giturwa giake. I have the pleasure of picking QS Isaac Maina Gitura as my new running mate, and his name has already been submitted to IBC by the Jubilee Party within the deadlines that were set by the IBC and the Jubilee Party. I am profoundly grateful and I accept that nomination as the DG of Nyandarua County. Maina ekuihuria ithenya ria Mungai Mbugua kuona ndatigite wira wake wa thirikari ta uria kwendekithitio ni commission ya ithurano na mihaka. In view of the stipulated legal deadline by IBC, I was duly advised to replace Engineer Mbugua. Na tigani uria mawatho ma IBC marareganire na uthuro gwakwa as a running mate, ni tondu wa cira ucio wathongithirio na mbere ni ndirari tiari kuruthania wira na His Excellency Governor witu wa Nyandarua. Kimemia ugite ati Isaac Maina ni ekunyita itemi nene kambeini-ini cia gucagurwo gwake itinaini ria keri ta governor. He has a rich CV or curriculum vitae and competencies to bolster our team as we endeavor to deliver on a manifesto in the second term. I will fully support the programs, the vision, the manifesto, the transformative agenda of His Excellency the Governor in ensuring that we uplift the standards of Nyandarua County. QS Gitura kuringana na mawira maingi maria anaruta ne ukorwo ari uteithio munene muno thiini wa ukuria witu wa Nyandarua County.
Handu-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩongereirwo mũcamo nĩ mĩhang'o ya gũcagũra atirithia arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ. Mũbango ũyũ ũraiganania mathabu na ũingĩ wa kura, ũndũ ũrĩa ũratũmire amwe marorie maitho mao mwena wa Mwea kũrĩa kũrĩ aikia a kura arĩa aingĩ mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari a Kirinyaga no marathingatwo matige gũthũkĩria kana gũthũkia atongoria kũringana na kura ya kũrĩa maumĩte. Gavana wa Kirinyaga nĩ wa igũrũ ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ erekeirie maitho make mwena wa Mwea rita rĩa kerĩ, na kũrĩa acagũrĩte ũrĩa ũkoretwo arĩ CC wa gĩthomo thirikari-inĩ yake James Kinyua na gũtuĩka mũtirithia wake. Mwanake ũrĩa tũronire angĩtũteithia gũtwara Kirinyaga mbere nĩ wa kwanyu wa Mumu na etagwo James Kinyua Mũtugi. Nĩngũthiĩ na mbere gũkũnyitĩrĩra na kura cia wa Mumu na andũ a wa Mumu na andũ a arĩa me Kirinyaga. Na kuona atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gĩkoragwo na makĩria ma kura 122,000, Kinyua atanyĩtwo kũgucĩrĩria gĩkabũ-inĩ gĩkĩa gavana wa igũrũ. Seneta wa ihinda rĩrĩ Charles Kĩbirũ na ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia arahũranĩra gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, no ete munini wa gavana wa ihinda rĩrĩ Peter Ndamberi ta munini wake. Twi hawo muthi gucemania na atongoria a Kirinyaga Central arĩa tu identified arĩa megũkorwo magĩtũteithia na mĩbango-inĩ yao ya ũteti magĩkaiyũkia ũhotani. Ndamberi erĩirwo gũkorwo igũrũ rĩa gĩturwa gĩake nĩwe ũkarũgamĩrĩra rũhonge rwa kĩgĩna, nake akorwo akĩnyita itemi rĩa kũmatha kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kĩrĩa umĩte. Tũretĩkĩra kĩndũ kĩrĩa kĩega tũngĩka nĩ kũgayana thirikari nuthu. Turauga deputy governor egũkorwo deputy governor na akorwo minister wa finance. Ũrĩa warĩ gavana wa mbere Joseph Ndathi niwe wa ica ikuhĩ kwanĩrĩra mũtirithia wake ndagĩtarĩ Jude Kinyua, na ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩmwe CC thirikari-inĩ ya Anne wa igũrũ. PhD holder, masomo ya kutosha, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩkĩrema mũndũ mũthomu? Nĩ tũrarorire gĩthomo na tũrarora kĩo kĩa mũndũ. Jude aumĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kũrĩa ehokeirwo gũkorwo akĩgucĩrĩria kura cia gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩrĩa kũringana na IBC kĩrĩ kura makĩria ma 66,000. Na ndĩmwĩre nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo nĩakoretwo na wĩtĩkio ũcio wa kuona atĩ no tũrutithanie wĩra nake na tũhote kũhe andũ a Kirinyaga services iria mangĩkorwo makĩenda. Peter Gĩtaũ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Safina oete Esther Njoki na ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa majani kwa ihinda. Na nĩtũĩ tũngĩkorwo tuna 140 plus icio ciki nĩ ciganĩte gũthura gavana na akorwo umĩte Mwea. Mũmbunge wa Kirinyaga wa Ngũi wa Ngĩrĩshĩ arahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe, nake oete Eliud Wanjaũ ta mũtirithia wake, na ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rwa ũngania wa igoti gũkũ bũrũri-inĩ rwa KRA, nake aumĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Nĩũndũ nĩongũĩ kana atĩa na niĩ nĩtũgũteithania nawe kana atĩa. Na kuona atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Wangari wa Karũa nĩambatĩrĩte ngathĩ, gĩturwa kĩrĩa aranyotagĩra gĩgakorwo gĩkĩoywo nĩ mũrĩithi wa Kagai na ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, gũkũ akĩoya wakiri Ndegwa Njirũ gũtuĩka mũtirithia wake na ũrĩa umĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Aitu anaki Kenya wĩ mũcemanio wa mũthia nĩgetha mathi nyũmba kwa nyũmba door to door magĩkampenĩra mũndũ ũgĩtwa Martha Karũa, Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Arũĩrĩri a ihoto cia atumia na airĩtu makĩririkana mũthenya wa ũtheru hĩndĩ ya kahinda-inĩ ka mweri maugĩte nĩ harĩ bata wa Kenya gũcaria njĩra cia gũteanĩria ũndũire mũhĩtũku wa mahinda ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũma andũ mage kwarĩrĩria maũndũ makonainie na ũtheru wa kahinda ka mweri. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio ũnyitane hamwe na ũteithanĩrie harĩ kũhũrana na thĩna wa ciana cia airĩtu gũtĩra thukuru nĩ ũndũ wa kwaga tauro cia ũtheru. Kate Muthoni ena riboti ĩno.
tariki 28 mweri wa gatano ukoragwo ri muthenya wa mathomo ma bata megie utheru wa atumia na iretu hindi ya kahinda kao ka mweri no tamburagwo thi yothe. Kuna kaunti ya Kajiado ni imwe ya iria ikoragwo igumirwo ni thina wa ciana cia iretu gutira thukuru ni undu wa kwaga tauro cia utheru kahinda-ini ka mweri. Riu gikundi kimwe gitari gia thirikari ni kiambiririe kampeini ya kuria thirikari itigirire tauro ici ni iraheanwo hatari marihi thukuru-ini na makiria kuri ciana iria ciumite family itehotete. Bado watoto bado hawajaelimika sana kuhusu mambo ya hedhi, na tukaonelea ni vizuri tukuje Kajiado County tuwasomeshe na pia tuwapatie vifaa vyenye wanafaa kutumia, tuonyeshe venye wanafaa kutumia. Mathina maria makoragwo meho ni ati andu aria marenda tauro ici ningi rimwe tugakorwo tutari na hinya ucio wa gukorwo tukihe andu othe. Uririkane okorwo ni umuthi muthenya wa umuthi indo iria tauro iria tukorwo tukinengera airetu aya ringi ikumatwara ringi ta mweri umwe kana mieri iri tuhota gukorwo tutire na hinya ucio wa kumane icio nyingi, na omenye no cukuru imwe kana no itura rimwe tuoka kuri na andu angi kundu kuingi tutakinyite na ni marakorwo makibatara tauro icio. Na kuo kaunti-ini ya Baringo ahuraniri ihoto cia atumia a kaunti yo makinyitanira na a kaunti ya Laikipia mokite hamwe niguo gutabania kampeini ya kuria a Kenya matianirie unduire muhituke ni mahinda wa kwaga kwariria maundu megie kahinda ka mweri, unduria maugite ni uguteithiriria hari kugacirithia githomo no menyo kuri airetu anini riria marahitukira mogaruruku miri-ini yao. Kuri ciana nyingi cia airetu ciremagwo ni guthie na mbere kwa muhano na mathomo hano na maundu maria mangi ma muturire hindi ya thiku icio mari na ihinda ria mweri. Hatujatoka kwa ile itikadi za kimila ya kusema kuongelea damu za mwezi na watoto ni kama laana ama ni aibu. Tunastahili kutoka hapo, sababu tunajua vyema kwamba msichana kupata hedhi ni kawaida, si ulemavu. Kwa sababu mtu akikosa kupata hedhi ni mlemavu. Kaunti-ini ya Samburu na kuosha na shiritu makiria magirie mu magana meri cia thukuru itiganite gicigo-ini gia Samburu ya irathiro ni igunikite no teithio wa tauro cia utheru cia mwanya iria ingihũthĩrwo kwa ihinda ria mĩaka 5 itaguteo. Ni uteithio heanitwo ni gikundi kia andu a wendi mwega itemi-ini ria gutigira gutire mwana uratigwo thutha mathomo-ini ni undu wa gutira thukuru hindi ya kahinda ka mweri. It is not a sin, it is not a curse, it is not a sickness. It is a healthy process. It is what makes us women. So it is time for us to own it. But we need to own it with discipline. Ukitoka kwa nyumbani, tafuta kitu, weka mfuko. Usiogope, weka mfuko au weka ndani ya bagi yako. Ili unapoenda mshahara ikifanyika, you are able to change it. Akenya riu ni maikirio ritana ria guteithaniriria hari gutigira arutwo aria mari matura-ini mao gutire ogutira thukuru ni undu wa kwaga tauro cia utheru. Guku nayo thirikari ikihinyiririo irumirire mihango ya uheani wa tauro itari marihi niguo gutigira ni cirakinyira arutwo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Aikari a itura ria Wakuraya thika kaunti-ini ya Kiambu ni mokirire uriohetwo kandarathi ya waki wa barabara iria nyitanitie muguka Garissa Road ne kiria maugite ni gutiganiria wira uyu gatakati. Maugite waki wa barabara ino wambiriirie hakuhi miaka 2 mihituku na rumu ingi ongetheirwo ni ugwati wa marima na mitaro ihova cia tiri na mirigo ya mafati iria irahinga mihango ya ukui miena iyo. Wangari Maria wa Muigana ena report ino. Waki wa barabara iria nyitithanitie matura ma Muguga, Wakuraya, Munyu, Githima na Kisii nginyagia barabara-ini nene ya guthie Garissa ni imwe ya tabarĩra cia thirikari nene cia kwarahũra matura na kugacĩrithia ũkui. Na hĩndĩ twaheirwo barabara ĩno nĩ thirikari nĩ twetirwo mũcemanio Muguga na tukĩonio barabara ũrĩa ĩgũthie na tukĩrwo ĩkwambĩrĩria Muguga yũke Wakuraya ũrĩa yatangathirwo ĩthie Munyu yumire Kisii. No itanya riri ritigana gukinyanira na kuri aikari maundu riu ni mugaru kuona ni hindi mihango ya ukui imarituheire makiria kuma riria waki wa barabara ino watiganiirio. Barabara ino hindi ya kirwo nekyo iguru guo ni twetereire na ni twari akenu muno tondu barabara ni guthira
nä yacokire barabara ĩgĩũka ĩkĩrũgama oro rĩmwe. Ithie haha barabara ĩno ĩrĩa yarũgamire harĩa yarũgamire nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene wa gũkorwo kana barabara ĩno haha kwanza ona korwo maĩ makatindira haha ũguo ngari ikiũka ona itiotaga kũhĩtũka mendaga barabara ĩkorwo haha rĩu atiĩkirirwo rami rũkũngũ rũrĩa wĩ haha ũkoragwo wĩ mũingĩ mũno. Nĩ tuoririe tũkĩrwo contractor ũrĩa warĩ ho ti mũrĩhe ona kĩ arĩhirwo nuthu na ndarĩhirwo wega nĩkĩo makuire matinga mao magĩthiĩ. Ihuba cia tĩri na kagoto kũgũrũkĩrwo nĩ rũkũngũ mĩtaro ĩno ya maĩ ĩrĩa ĩng'etheirie aikari ũgwati nĩmo mathĩna marĩa aikari matigĩtwo makĩgerera oro mũthenya na maroria thirikari ĩthingate ũrĩa ũhetwo kandarathi ya barabara ĩno amĩrĩkie. Ithuĩ no twende thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩho gĩtĩ-inĩ ĩtwakĩre barabara ĩno tutungatirwo nĩ bara ĩyo ĩtũteithie ta aikari a Gatuenyaga. Nĩkĩo nĩ tũrenda kũria thirikari tũkoria atĩrĩrĩ twĩta andũ a Gatuenyaga rĩ thĩinĩ wa Kiambu Thika East nĩkĩ gĩtũmi tũtiganagĩrio nĩ thirikari maũndũ-inĩ me mothe. Angĩkorwo thirikari no yanjĩrĩrie barabara ĩcoke yeherie. Ahũri biacara matũra-inĩ maya maugĩte biacara ciao nĩ ciambĩtie gũtharara na marĩ na guoya wa wonjoria matũra-inĩ maya gũcoka thĩ barabara ĩno ĩngĩaga kũrĩkio na ihenya. Nĩ kũruga ndugaga niĩ ndaruga irio icio ciothe ciĩmbaga tĩri ngakorwo na andũ ndema kũremwo nĩ kũka kũrĩa. Ũrĩa warĩ mwene contract ĩno wa Interways acoke gũkũ atwĩre atĩrĩrĩ mbeca cia contract ya Gatuenyaga hirĩte kũ. Barabara ĩno nĩ ya kilomita 17 na ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 1 na muoroto warĩ ĩkorwo ĩrĩkĩte gũkinya mweri-inĩ wa 5 mwaka tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV Ngetu Wangari Maria wa mũigana. Kaingĩ na kaingĩ nĩ gũtuthũkaga ngũĩ na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka arĩithia a mahiũ na arĩmi a irio rĩrĩa mahiũ matharĩkĩra mĩgũnda na kũrĩa mĩmera yao. Nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ici arĩithia na arĩmi mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kwale nĩ mathundũrĩte njĩra cia kuoha ng'ombe na mbũri ciao mask cia marebe gũcigĩrĩrĩria kũrĩa mbembe mboga ona mĩmera ĩngĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi ena ũhoro ũcio makĩria kuma kaunti-inĩ ya Kwale. Kaingĩ na kaingĩ arĩmi nĩ matũngagio hathara nene rĩrĩa mahiũ megũtharĩkĩra mĩgũnda yao na kũrĩa mbembe mboga na irio ingĩ iria ci mĩgũnda-inĩ. Gũkũ nĩ Mukunduru mwena wa Zombo kaunti ya Kwale. Rĩrĩa mahiũ matharĩkagĩra mĩgũnda na kũrĩa mĩmera macibũ makoragwo na wĩra mũnene wa gũtuithania macira ma mũthemba ũyũ. Tulikuwa na changamoto ya kesi nyingi sana kila mwaka itakayoanza. Kuna changamoto ya mimi shambangu imepakana na jirani, ng'ombe anakata usiku anaingia kwa shamba ya mwenzangu, anakula nusu heka. Sasa wakati huo ilikuwa chifu anapata kazi nyingi sana kwa sababu mtu akienda kuripoti kwa chifu, agriculture wanakuja, unauza ng'ombe 2, unaenda unalipa huyo mtu. Hathara ĩno nĩyo yacũngĩrĩirie aikari mathugunde njĩra cia kũhorohia bara gatagatĩ-inĩ ka arĩmi na arĩithia na hau magĩtua itua rĩa gũthondeka mask cia marebe. Ndio tukafanya uchunguzi ni kitu gani kitaacha mpaka hizi kesi ziishe. Ikabidi tuone tuchukue maski, na maski si maski ile ya wanadamu, ni maski tunakata mtungi ule wa lita 25 wa lita 5 ama chupa zile za maji fresh tunavalisha mbuzi, tunavalisha ng'ombe. Hiyo ndio maski ya mbuzi na ndio maski ya ng'ombe. Huwa kama tunaenda kuchunga tunaweka zile vifumvu ili wasile mahindi ya wenyewe, na wakati wa kurudisha pia hiyo na tunafunga hivyo hivyo, wakati tunapeleka tunafunga, wakati tunarudisha tunafunga. Mutugo ũyũ ũkĩte nĩ gũkorwo kwĩna wĩingĩ wa andũ na mahiũ mũgarũ na miaka ya tene. Wakati nilipokuwa mdogo mambo haya yalikuwa hakuna, kwa sababu watu kwanza walikuwa si wengi. Unaweza toka hapa mpaka ukafika huko barabarani na hakuna mji wa mtu. Lakini kwa miaka hii ya kisasa watu wamekuwa wengi na mifugo pia ni mengi. Rĩu arĩithia magerageria mbũri na ng'ombe ciao gatagatĩ-inĩ ka mbembe na citingĩrũma ona kĩ. Ona mũtugo wa ng'ombe gũtua mĩkanda ũtukũ na gũtonya mĩgũnda yene rĩu nĩ mũthiru.
na hizo kesi tangu zianze kupamba moto tukaona tutumie hii njia, na tangu tuanze kutumia hii njia, kwa kusema ule kweli, hata chifu anasubiri watu waende na kesi ya kwa nini ng'ombe zimekula mahindi yangu, lakini anakosa kwa sahihi, anapata tu kesi zingine ndogo ndogo. Sasa yamepungua hiyo shida hiyo, kwa sababu ilikuwa akikata na usiku atakula mahindi ya wenyewe na akiamuka ni kesi. Ndio sasa hapo tukapata utetezi. Na hihi ng'ombe ciena masks ici ne iko hihia wega? Zinapumua kwa sababu zile maski kwa chini kila kijitungi kile tumekata kiko na mashimo 4. Na hata si lazima mtoe maski ndio aende ya kunywa maji. Akifika kwa maji anaingiza tu pua yake na maji yote yanaingia ndani kwenye kile kijitungi, anaendelea na kunywa. Reu gucanio cia mahiũ na irio mĩgũnda-inĩ nĩ ithirathirĩte kumana na rĩciria rĩa aikari gwĩkĩra mahiũ mao marebe tũnua. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ gũkũ Mkunduru mwena wa Zombo, kaunti ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Na tũgĩcokereria rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na mathako kuga